Aikari mwena wa Roysambu nĩ manjĩrĩirie gũkinyĩra taitũ cia mĩgũnda iria ciĩranĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa irathi njake werũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Garden Estate, mũmbunge wa itũra rĩrĩ wa Ihenya Ndirango augĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ manina ũici wa indo cia mũingĩ kũgerera mawatho ma mũtongoria wa bũrũri. Niko na makaratasi hapa, niwekee jina yako na address yako na namba ya kitambulisho na sahihi, tufanye petition bunge juu ya hiyo shamba iko ng'ambo ile. Aikari aya maiyũirwo nĩ matũkũya maingĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ maheo taitũ ici cia mĩgũnda kwa ihinda rĩa thikũ 30 na kwaga ũguo marũrũngane nyũmba-inĩ ya Athi House. Watakuwa wametupatia title deeds za mashule yetu ya secondary na ya primary in 30 days, zote tutaenda kukamp Athi House tuitishe hiyo hatimiliki. Mũbango ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa itũũra rĩrĩ Peter Warutere na oho akauga atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩrabatara mathukuru ma secondary maingĩ nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. The issue of grabbing is a menace that is widespread within the whole county. I know as much as he was late, alikuwa kwa mkutano ya kuhakikisha ya kwamba few of our, many actually of our points that were meant to be public zimekuwa grabbed. I know the issue of the secondary school was a big problem. Kuona indo cia mũingĩ nocio cingĩteithia harĩ gũkũria bũrũri, rĩu aikari aya mena mwĩhoko wa atĩ nĩ mekuona kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.